Sonne kaya kwa motore raine wa kwa dire no ke jodere irie tigawe madi wa kwa liliade made naine maige ne da ko haya baba Saitanya sono kage Neda kohaya Baba udiri kanage Saitanya sono kage Vinaya Maro Jodagere Igoro Kerire Koinoka Neda Kohaya Baba Udiri Kanage Saitanya sono kage Niwewe Bwana Niwewe Bwana Niwewe Bwana Niwewe Bwana Niwewe Bwana Niwewe Bwana Gai wakwa we wa magegania Gai wakwa we wa magegania We monana we wa magegania We monana we wa magegania Weke hati we wa magegania Weke hati we wa magegania
onana hiae wa magegania. Nasikia siba kiguruma siba wa Yuda anaguruma siba wa Yuda anaguruma siba. Ninasikia siba kiguruma siba wa Yuda anaguruma siba wa Yuda anaguruma siba. Akiguruma viwete wanatembea siba wa Yuda anaguruma siba wa Yuda anaguruma siba. Nederaigua muruthi ukirarama muruthi wa Juda niurararama muruthi wa Juda niurararama muruthi. Nederaigua muruthi ukirarama muruthi wa Juda niurararama muruthi wa Juda niurararama muruthi. Hallelujah. Inera mwathani ni agereire rucine rwa muthi. Muruthi wa Juda ukangora muruthi wa Juda ukangora muruthi wa Juda
Gai, Neorehinya, Neorehinya Gai, Neorehinya, Neorehinya, Neorehinya Gai, Neorehinya Jehovah,
nĩ ũrĩ hinya Ngai nya twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa we twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa we twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ twagũtĩĩa Jehova twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa twagũtĩĩa Ngai twagũtĩĩa wambarario Ngai wambarario wambarario Ngai wambarario we wambarario Ngai wambarario wambarario Ngai wambarario wambararia Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ wambararia Jehova nĩagereire wambarario Ngai wambarario Ngai ũtũgĩrio Ngai ũtũgĩrio we ũtũgĩrio Ngai ũtũgĩrio ũtũgĩrio Ngai ũtũgĩrio ũtũgĩrio Ngai ũtũgĩrio ũtũgĩrio Ngai ũtũgĩrio Ngai rũciinĩ rwa ũmũthĩ anastahili sifa Bwana ũtũgĩrio Ngai ũtũgĩrio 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 wambarario Ngai wambarario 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 niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe
Kaima ida mode ogone guanie joe weido aquamoro no enie joderia akonenge rangorwe taigo Jesu Kristo wegai mahida ine mehmode
we niwe tũgũtũũrĩra, we niwe ũtũkinyĩtie haha. We Ngai, we Ngai, we Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai. Mahinda-inĩ me mothe Mwathani tũtingĩhota nĩ gũgũcokeria wega waku Ngai. Baba marĩ o twĩkĩire Mwathani nĩkĩo gũtũũra wĩ Ngai, atĩ tũtingĩhota kuga nĩ wega Ngai, o hĩndĩ twahoya tũkwende mũno. We Ngai, we Ngai, tũteithie tuo gũkũnyihagĩria, gũgwathĩkagĩra na gũgũtĩaga Mwathani Jehova. Mahinda-inĩ me mothe ũgũtũũra ũrĩ o Ngai. We ndũcenjagia na mahinda, ndũrĩ wacenjia na mahinda Jehova. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia Jehova Ngai. No twĩrĩte atĩrĩrĩ Baba, atĩ ona twacenjia no ũtwamũkagĩra Baba. Tũrotũũra tũnyihĩte mbere-inĩ yaku. Ũrotũũra ũgocagwo, ũrotũũra ũkumagio Jehova Ngai. Ũrotũũra wambararĩtio Mwathani Ngai. We nĩwe, we nĩwe, we nĩwe Baba. Ngai mũhonania nĩwe, Ngai mũrathimi nĩwe, Ngai mũhonokia nĩwe Jehova. We watũũraga tene, nĩwe rĩu, rũciũ na hĩndĩ ciothe tene na tene. Twagũtĩĩa Baba, nĩ twakwambararia Mwathani. Thank you nĩ Roho waku mũtheru thĩinĩ witũ Jehova. Riũkia Mwathani kĩrĩa gĩkuĩte Mwathani mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai. Riũkia Mwathani kĩrĩa mũcukani oragĩte Mwathani Ngai. Arahũra Mwathani mwaki ũcio wĩ thĩinĩ witũ Jehova Ngai, o mũndũ o mũndũ. Nĩguo ũgoci ũkorwo wĩ waku Jehova. Arahũra kĩrĩa gĩothe kĩanaiywo nĩ Shaitani Jehova. Arahũra kĩrĩa gĩothe Shaitani gĩte nĩ anina Mwathani Ngai, tondũ wĩ Ngai mũriũkia. Wĩ mũtheru, ndũhotagwo na ndũrĩ wahotwo. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, o we mũtheru wa theru. Ngumo na ũgoci itũũre ci ciaku rĩu ona hĩndĩ ciothe tene na tene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ukaribisha chapel na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Mũrathimwo mũgĩikara thĩ na mũhũrĩre makofi agĩũka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nĩtũkwendete. Amen. Mwathani agocwo. Tugeithania ũguo. Thank you, praise and worship. Rekei tũmahũrĩre rũhĩ rwega, tondũ nĩ matũtwarithia wega na twagatha Ngai na twamũkumia nĩ tondũ wa mawĩko make. Nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩ thĩinĩ wa Psalm, Thaburi 1, Psalm 1:1. Psalm 1:1 yugaga atĩrĩrĩ, kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtarũmagĩrĩra mataro ma andũ arĩa oru kana andũ arĩa aganu, na ũtageragĩra njĩra cia ehia, kana akagwatanĩra na andũ arĩa matatĩĩte Ngai.
Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Mwathani aratũririkania ũhoro wa kwaga gũthiĩ itindo-inĩ iria itagĩrĩire na itindo-inĩ iria itangĩkenia Mwathani, tondũ wĩhokeku wake nĩguo wama, na wona twaikara njĩra-inĩ ciake we nĩ egũtũtongoria mĩtũrĩre-inĩ itũ. Koguo o mũthenya ũkĩoya magũrũ maku, meciria maku, mwĩrĩ waku, ũkeyũragia ndathiĩ itindo-inĩ ihana atĩa. Itindo-inĩ icio rĩ, kana cikaro-inĩ icio ndoya magũrũ makwa ndacitwara rĩ, nĩ igũkenia Ngai? Meciria makwa ũrĩa mareciria rĩ, hihi nĩ marakenia Ngai? Maitho makwa kĩrĩa marona rĩ, nĩ tondũ ona thimũ ici ciĩna maũndũ maingĩ na TV iria tuonaga rĩ, nĩ irakenia Mwathani? Koguo tũgeragie kwĩyũria ithuĩ enyewe kana ũguo tũreka nĩ ũrakenia Mwathani, nĩ tondũ tũrerwo kũrathimwo nĩ mũndũ ũcio ũtendaga gũikara itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu. Mwathani agocwo. Nĩ nduĩte itua atĩ ndũre ndĩ wake, ningĩ ndũre nĩ tondũ wake, njage kuona wega wothe ũrĩ thĩ ĩno, ndĩmwĩrutĩre muoyo wakwa. Nĩ nduĩte itua atĩ ndũre ndĩ wake, ningĩ ndũre nĩ tondũ wake, njage kuona wega wothe ũrĩ thĩ ĩno, ndĩmwĩrutĩre muoyo wakwa. Mwathani agocwo. So kwĩrutĩra Mwathani. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa maũira na nyĩmbo. Twaigire o mũndũ akĩinũka akeyũragia wathoma kĩ, kana kũrĩ ũndũ mwerũ wathoma. Ta rĩrĩa Kamau ainire rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo haha, nĩ nduĩria ngoro, he rwĩmbo ũinaga, thuthuria ngoro yakwa, ũinaga atĩa? He rwĩmbo rũinaga, okay. Rwĩmbo rũu atũinagĩra ndĩrarũrorire ndĩrona nĩ rwa tene mũno na tũtirũĩ. No Mwathani arandirikanagia atĩ o mũthenya ũkarani ũndũ mwerũ, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwathani agocwo. Koguo Ngai atũteithie o mũthenya, kana nĩ ũira kana nĩ rwĩmbo, Ngai agatũteithia tũkamenyaga atĩ kĩu waheo mũthenya wa ũmũthĩ ũkainũka nakĩo na ũgakĩmenyerera, na Mwathani nĩ arĩtũrathimaga. Koguo ũmũthĩ nĩ mũthenya wa maũira na tũgũthiĩ ũmwe kwa ũmwe, tũtigũtinda tũkiuga ũka. Koguo the floor is open. No nĩ ngwenda kũhe Miss Naomi wakamũira mwĩharĩirie, tondũ akoragwo eharĩirie na rwĩmbo, atũinĩre rwĩmbo wakamũira acio angĩ meharĩirie. Karibu Miss Naomi. Kei tũmũhũrĩre rũhĩ. Mwathani agocwo. Yesu agocwo. Ndĩ mwega, nĩ mwagĩrĩru rũcinĩ rũrũ. Mwathani nĩakũnjarogorire na wega wake, na andehe nyũmba ĩno ya Ngai. Ndĩraigua kwenda kũmũgoca na kũmũtũũrĩra. Kwenda gũtũũrĩra Ngai ũcio tu. Twaigua ndĩ Ngai mwega na mwagĩrĩru, gũtirĩ ũndũ ndũngĩnina nyũmba yakwa. Nĩngũgoca Mwathani na rwĩmbo. Rĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya cũthĩrĩria Jesũ, mũmenyithie rĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya cũthĩrĩria Jesũ, mũmenyithie wendo waku Jesũ mũrũ wa Ngai, nĩgũkũhoreria na kũhe thayũ ngoro.
Twaiga tware raini mwakĩrĩkia ũrĩa ũngĩ akaingĩra na mwathani akũrathime Miss Naomi nĩguo tũhũthĩre mahinda ũrĩa kwagĩrĩire. Rwĩmbo rũrĩa ngũmwĩraga nĩ ruoka oya ithenya rĩaku ya rwĩmbo rũu Kamau atũinagĩra niĩ ndĩreciragia nĩ rwĩmbo rwerũ, koguo nĩ rwĩmbo rwa tene, koguo rekei tuka-encourage-ana na mũndũ akarani ũndũ mwerũ ataroĩ. Nĩ ihinda rĩa ũira. Rwĩmbo. Karibu Miss Joki. Ona ingĩkorwo itarĩ na maũndũ maingĩ, Jesũ nĩ ahonoketie na akanjiga na mwathani agocwo. Aliye na mwana aliye na ushuhuda. Bwana asifiwe. Mũthenya wa mũthĩ mwathani aheire rwĩmbo. Ona ruo ti rwa rĩu nĩ rwa tene mũno. Ũtukũ ndakora ngĩina rwĩmbo rũu rũthiaga atĩ: andũ gomokai mũnyue ndawa na irĩ ndũrũ, mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu, tigai kũmaka magerio matitũraga. Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra, mũrĩ muono ũndũ ta ũyũ. Arwaru magomete makanegena mũno, aingĩ ao morĩte wondi manĩrĩra makauga ndawa ici ndĩ ndũrũ na ciarega gũcenjio nĩtũgwĩcokera mĩciĩ. Andũ gomokai mũnyue ndawa na irĩ ndũrũ, mwĩtĩkie Jehova nĩwe ũĩ ngoro cianyu,
magerio matitũraga. Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra. Amen. Tũmũhũrĩre rũhĩ. Njoki angĩkorwo no ũhote kũina ta Nahashoni no ũine. Ti nyĩmbo nyingĩ ciake cihotaga kũinwo nĩ andũ. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Karibu Baba Esther. Nĩ ũndũ wa kũnginyĩria hĩndĩ ĩyo, nĩ njũĩ nĩ tha ciake, ti hinya wakwa kana ũũgĩ wakwa or anything of my own. By his grace I'm what I am. Watu wanakwathamia kanua na kuuga Mwathani nĩ mwega. Yes, Mwathani nĩ mwega. Ngwenda kũina rwĩmbo rwa Gĩthweri. Njĩrĩgĩte kũrũina for a long time na nĩ ndĩrwendete. Rũrĩa rugaga this so sweet trust in Jesus. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Amen. Ahadi zake ni za kweli. Ahadi zake ni za kweli. The so sweet trust in Jesus. Thank you, thank you. Mungu awabariki. Thank you Baba Esther. Jesu, Jesu nĩ ngwendete. Karibu Pauline. Korwo ndaga mothe Jesu nĩ mwega. Bwana asifiwe. Amen. Tondũ na gũkorwo ndĩ mũndũ ĩno kĩama. Bwana asifiwe. Ndatũraga na thĩna rĩrĩa itarĩ Mwathani, tondũ niĩ nĩ ndagĩte ũhurũko thĩ ĩno. Nake Mwathani wakwa, tondũ wa tha ciake nyingĩ akĩnjiguĩra tha. Mwathani wa muoyo na wa magegania, atonya thĩinĩ wakwa niĩ nĩahurũkirie. Kũmenwo na gũcambio na kũigĩrĩrwo igenyo, macio mothe nĩ tũhũ matiragiria thiĩ. Mwathani witũ arumirwo na kĩambo mũtĩ igũrũ na kĩũmĩrĩria. Mwathani wa muoyo na wa magegania, atonya thĩinĩ wakwa nĩahurũkirie. Nderagwo ndingĩtoria rũgendo-inĩ rũrũ,
amwe maheire thikũ angĩ makĩhe ciumia angĩ makĩhe mĩeri angĩ makĩhe mwaka no mũthĩ no ndĩraina mwathani agocwo mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa nĩahurũkirie kũmenwo na gũcambio na kũigĩrĩrwo igenyo macio mothe nĩ tũhũ matiragiria thiĩ mwathani witũ arumi na kĩambo mũtĩ igũrũ na kĩũmĩrĩria mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa nĩahurũkirie gũtigarĩtio hanini gatumaga thire gũkie mwathani acoke mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa nĩahurũkirie nĩaragwo ndingĩtũria rũgendo-inĩ rũrũ amwe maheire thikũ angĩ makĩhe ciumia angĩ makĩhe mĩeri na angĩ makĩhe mĩaka no mũthĩ no ndĩraina mwathani agocwo mwathani wa muoyo na wa magegania atonya thĩinĩ wakwa nĩahurũkirie kĩra nyina nyeki. Amen, amen. Mwathani agocwo. Amen. Tũgethenie ũguo rĩera-inĩ. Ndĩ mwega ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrenda kũruta ũira he hĩndĩ ndathire ngĩtuĩka nĩ ndarũga stop sign. Nĩ kuma rĩrĩa ndanjirie gũtwara ngari ndirĩ ndarũgamio nĩ mũthigari ndirĩ ndaheo tigiti no rĩu hĩndĩ ĩyo ndakĩheirwo tigiti na Mountain Brook no ngĩcoka ngĩrwo atĩrĩrĩ ndĩ na option ya gũthiĩ kĩrathi nĩgetha tigiti ũcio wehere. Rĩu kĩrathi ndahetwo kĩa mathaa mana na kĩrarĩ kĩa ira. Rĩu niĩ ira ndĩrakĩrĩ handũ ndĩgĩcetete ngĩke kĩrathi gĩkĩ no ndĩrakora ndirĩ nyiki tũrarĩ 15. No rĩu kĩrĩa kĩrangenagia rĩ niĩ ndĩrahoete mwathani tondũ ndĩraimĩte wĩra rũcinĩ ndĩrarĩ mũnogu ndirakomete. Rĩu nĩ ndĩraimaginaga mathaa mana njikarĩte hau ũrĩa gũgũkorwo kũhana na nĩaroigaga ngĩcũnga kĩrathi ndũngĩhĩtũka rĩu nĩ ndera Ngai anjiguĩre tha no rĩu kĩrĩa kĩrangenirie nĩ atĩrĩrĩ twakinyia mathaa 2.5 rĩ aroiga ona niĩ ndĩ mũnogu koguo rĩ nĩ mwahĩtũka inyuothe mweterere certificate. Rĩu niĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ndĩrarigĩtwo mathaa mana magĩgathira tondũ nĩ ndĩraigua biũ nĩ ndĩracũnga no mũhaka njikare ndĩ macho tondũ aroigaga ũikare ũmũrorete ũguo. Amen. No nĩ ndĩrakenire guoko kwa Ngai na ndĩragĩtuĩka nĩ ndakĩhĩtũka njeteire certificate. Nĩkũina rwĩmbo kĩbungo kĩmwe na nĩ tũkũrathimwo. Amen. Daudi aikarire thĩ agĩka mathabu ma wendo ũrĩa onire ũmwendete naguo ũtonga wamũheire bara wamũrũĩrĩire kũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndorete no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri. Amen. Reke irĩmwe tũgeka mathabu ta Daudi. Amen. Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa arĩa mariganĩirwo nĩ niĩ njĩtagwo Margaret Karanja na ndĩ mũhonokio na rũcinĩ rũrũ nĩ nyendete Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjikaria na kũmenyerera na nĩ ũndũ wa kũmenya we nĩwe nĩ Ngai ũrĩa wanyũmbire na akĩnjiga mũhuro wa riũa na nĩwe ũndũragia na ngagĩa na ngoro ya kũmwĩhoka na kwenda kũmũmenya makĩria. Bwana asifiwe. Kiumia gĩkĩ rĩu tũrĩ ngoretwo na karũgendo karitũ na karũgendo kega tondũ
koguo karitũhĩte noguo ndĩrarekereria mwathani nake akahe thayũ. Ndĩranyitire mbirũ nene mũno ya power, na rĩu nĩ rũgendo rũritũ, na nĩ twarĩtie nao kinya ngathiĩ kuo, no twarora gũtirĩ ũndũ ona ũmwe njĩkĩte contrary na ũrĩa njĩkaga na ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gwĩkwo. Na rĩu ira ndĩragĩa na question mark. Niĩ mwena wa left, my neighbor nĩ power, tondũ ũcio nĩ mũgũnda wao. Mwena wa right nĩ nyũmba. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, meciria maroka atĩrĩrĩ, andũ nĩ mahĩtanagia neighbors, tũtirĩ twahĩtania na neighbor ũyũ. Rĩu ũyũ nĩ power na ndaigĩikaraga gũkũ no gĩthaka, twahĩtanĩria kĩ? Tondũ nĩ ndĩrona ndiũĩ, no mwathani nĩoĩ. Na kiugo kĩrĩa mwathani araheire nĩ thĩinĩ wa Romans 12 verse 18, geragia na hinya gũikaranagia na thayũ na andũ othe. Koguo na power ndirĩ na thĩna nao, ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ na thĩna nao. Niĩ ndĩna thayũ nao, na gũgĩkinya rũciũ nĩ ngũmahe ũira wa ngoro yakwa, tondũ nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ. Bwana asifiwe. Ndakĩrũgama haha kũmwĩra atĩ by Tuesday nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mũciĩ, na ithuĩ tũtirona mbica ĩyo, no nĩ tũcũthĩrĩirie mwathani. Tũtirona ĩyo ĩkuo na tũtirenda kũmĩthikĩrĩria, no nĩ tũrenda gũthikĩrĩria kuma igũrũ na kuona mwathani. Bwana asifiwe. Na nĩ tũĩ atĩ in everything God is in control. Gũtirĩ handũ ũtangĩthire, ndũngĩkiuma atĩ ũgathirĩre ndege-inĩ. You can die here. Ona rĩu ndũgamĩte haha. Bwana asifiwe. Rĩu mwathani akĩrĩ mwega, na nĩ tũmwerekereirie rũgendo-inĩ rũu, na mũtũhe ngeithi. Bwana asifiwe. Thiĩ na ngeithi, ũgeithie kanitha na arĩa ũgũcemania nao, na nĩtũrakĩhoera bũrũri ũcio, ona gũkũ no tũrahoya, na kũndũ guothe kwĩna kũrabatara mahoya. Na thengio nyina Nyeki nĩ wĩira ũcio wa kũhĩtũka. Nĩ twagĩkena mũno. Nĩ rĩmwe tũkuonaga ũkĩina, tũtiguaga ũrĩa waragia, no nĩ tũĩ ũrĩa ũinaga. Mwathani akĩgocwo nĩ ũndũ wa wĩira ũcio. Na inyuĩ mwĩna Njoki mũinaga nyĩmbo iria nditũ ithuĩ tũtangĩhota, nĩ mũrĩtũruta. Otherwise Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũkũhotha thutha wa kiugo, na apostle nĩ egũka. Apostle akoragwo mũrĩithi mwega, tondũ understandaga andũ othe. Gwakinya nĩ andũ arĩa ethĩ, mũkoraga akĩrũga nao. Wakora nĩ aya gatagatĩ, ũkoraga akĩmatara mĩtũrĩre. Wakora nĩ ithuĩ tũkaga gĩthomo gĩkĩ, aikaraga o ta ithuĩ. Koguo na nĩ arutĩte Pastor Alice gwĩka ũguo. Koguo nĩ tũmahũrĩre irũhĩ. Na kwĩragwo atĩ yani Ngai nĩ akoragwo ahete o mũndũ kĩheo. Kwĩ mũndũ tangĩ accommodate andũ othe. Pastor Apostle na Alice wa makora na twana no marutanaga Sunday school. Ona tiga tũu, ona tũrĩa tũkomagio harĩa crib-inĩ no matũroraga. Niĩ nĩ mandigithagia mũno. No ũcio nĩ ũtungata, na ũtungata Ngai aheaga mũndũ akĩmenyaga nĩ ekũhota. Koguo nĩ tũragatha Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũcio Ngai amũhete, na Ngai aikara akĩmũheaga hinya. Nĩ tũmũhoyagĩra, kana reke njuge niĩ nĩ ndĩmũhoyagĩra. Ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũmũhoyagĩra, ndikae kũmugĩra. Ithe tiguo, rekei tũmahoyagĩre. Nĩ tondũ ona Musa rĩrĩa athiĩte mbara nĩ oigire ekwo atĩa, anyitĩrĩrwo moko. Rĩu na ithuĩ rekei tũmanyitagĩrĩre na mahoya,
niguo magatuheaga ũtungata wĩna irathimo na ithuĩ tũgakena. Rekei twamũkĩre apostle, tũrũgame na igũrũ, nĩtũmũkũmũhe. Rekei tũrũgame na igũrũ tũmũhũrĩre rũhĩ. Karibu. Amen. Hallelujah. Nitwakũgoca we mũrũ wa Ngai, o ũguo rwĩmbo roiga nĩtũkũririkana thũmbĩ ya mĩigua na mĩcumarĩ, na nĩtũkũririkana itimũ, nĩtũkũririkana mbĩrĩra na kũharũrũka kwa ngoma na kuma ũrĩ na ũhotani, na rĩu wambararĩte ũgaikara igũrũ rĩa mohinya na mothamaki na marĩtwa marĩa mothe mangĩgwetwo thĩinĩ wa this age and the age to come. Twagũcokeria ngatho Mwathani Jesu nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. We honor your presence. Roho Mũtheru nĩtwerekereria harĩwe ũtũtungatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtwahana gwĩtĩkia. Amen. Amen. No tũikare thĩ. Mwathani twagocwo mũno. Bwana asifiwe. Thengio nĩ ũtungata wa Chaplain Mary. Ngai witũ akũrathime, ona ũtungata wa nyĩmbo cio maruta mawĩra na nyĩmbo. Mwathani amũrathime. Nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũmwe oke na kiugo, na ũngĩ oke na rwĩmbo, na ũngĩ oke na thaburi, nĩgetha twakane. Amen. Nĩgetha twakane, that we may supply what is lacking in each other. Rĩrĩa mũndũ arũgama ahota kwaga kuga maũndũ marĩa niĩ ingiuga, na noguo wega, tondũ agĩkorwo ithuothe tũhanaine, then there is no need for some of us. Na koguo niĩ nĩ ngenaga rĩrĩa ndaigua Wanyeki nĩ arũgama, kana Chaplain, kana Baba Esther, nĩ tondũ mekuga kaũndũ karĩa niĩ itarĩ na ũguũrio wako. Ngaigua ngoro yakwa yagĩa hinya. Amen. Tondũ nĩ ngenda ona niĩ ndĩ guka, ndĩna tũcũcũ twakwa, ukanarũgama kuga kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. No nyende ona niĩ gũkano igagĩkorwo mũthuri ũcio nĩarũgamaga akaina, ona niĩ nĩngũrũgama na nyine. Nĩ ngĩenda my testimony igĩe ngogoyo ta ya ithe wa Esther. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ rĩmwe ndĩmũkoraga gũkũ akĩhata, amũkora rĩmwe akĩ-vacuum, na nĩ ndakwĩkĩra hinya naniĩ wĩra-inĩ wakwa, nĩ tondũ tũroraga acio mathiĩte mbere na tuona ũrĩa meyũmĩrĩirie na ũrĩa marũgamĩte na ũrĩa marũĩrĩte mbara, tũkagĩa na hinya. Ũmũthĩ tũgũthoma maandĩko ibuku rĩa Aefeso, tũkwaria ũhoro wa ũtugi wa Ngai. Aefeso 2. Aefeso 2 mũhari wa 8. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Ephesians 2:8. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ wega wa Ngai watũmire mũhonokio na ũndũ wa gwĩtĩkia.
naguo undu ucio nduimanire na inyuene ni kuheo mwaheirwo ni Ngai na ndwakiumanire na mawira maria mwanaruta nigetha mundu o wothe ndakanegoshe. Na rimwe nitukuraga thiini wa kiroho tugabatara kuririkanio the basics ati twahonokirio ni wega wa Ngai. Ithui ti tondu ni twariega muno, ti tondu ni twagereire, ni grace ya Ngai kana neema kana the riches of his goodness. Kigo giki grace gitikoragwo na good interpretation tondu ni ukarimu, ni utana wa Ngai. Utana ucio wa Ngai niguo watuhonokirie out of the fullness ya uria Ngai ari na kiria Ngai enakio. Out of his character hau niho twahonokire. Verse 8 iroiga, by his grace you have been saved through faith. Nare rithitu ni wega kuririkanaga ati uhonokio witu ndumanite na kwirutaniria, uhonokio witu ndumanite na muhothi uria twarutire, uhonokio witu ndumanite na uria twagirite. Ithui twari andu a gutwirwo cira, ithui twari andu mareganite na Ngai, ithui twari andu a kuhia mwaki-ini wa tene na tene. Ati ni utugi wake watuhonokirie na twahonokire ni undu wa gwitikia. And so grace ne kuga ni utana wa Ngai, gutire kindu twekire nigetha tutuike a gwitikirika. Nayo faith ne kuga tutiahonokire ni undu wa kuiga mawatho, ti watho twaigire nigetha tuhonoke. Na koguo riria twetikia Ngai aroiga nayo faith is a gift of God. The faith itself is a gift of God. Ni Ngai uheaga mundu gwitikia. Arena rithe witu ona ungienda atia ndungihonokia. Arena rithe witu ona ungienda atia ndungi-generate faith ya guka kuri Ngai. Maandiko maroiga atiriri ati maitho maitu ni makunikitwo na ni tondu wa uria uthamakaga guku thi. Na koguo Ngai agathia kehutagia o mundu mwe na uria ungi, akamaguuriria uhoro wa mehia mao, akamaguuriria uhoro wa mutharaba, na akamaguuriria uhoro wa kuoherwo mehia. Na nikio mundu no makorwo maciaritwo hamwe, umwe amenye Mwathani no umwe age kumenya Mwathani. Kurio makoraga thiini wa kanitha-ini na makaregana na Jesu, na kurio maturaga mitaro-ini manyuite, muthenya umwe makahungurwo maitho ta Saulu wa Tarsus na magoka kuri Mwathani Jesu. Na koguo uhoro wa neema ya Ngai ni uhoro wa gutuma ngoro citu ciurwo ni ngatho na kwinyihia ati hii neema imekuja kwetu bure. Bwana asifiwe. Ona tuguciarirwo nyumba ya mutungatiri, ni kuri ciana nyingi muno cia nyumba ya mutungatiri that turn away. Ona tikihunjio tondu Israeli maturaga matumagirwo anabii na ahunjia na makiregana na Ngai. Ona Jesu okire na akimahunjiria na makimurega. Koguo ona ti level ya muhunjia, ona ti anointing ya muhunjia, ni neema ya Ngai. Ithui twendete Mwathani, ithui tumenyete uhoro wa kuoherwo mehia, ithui twina mwihoko ati ona tungigakwa ni tugatura ringi. Iyo ni neema ya Ngai. It is grace that came to us. It is grace that taught us to fear. It is grace that even 1,000 years no tukainaga neema imefunuliwa. Na ruli akoiga atiriri ati this grace came to us. Grace ni utonga wa Ngai, na your faith ni guoko kuria gutamburukaga gukamukira.
The faith is the hand that receives. Na ona guoko kugwa gutamburuka kuumaga kuri o Ngai. Even faith is a gift of God. Na koguo wona twaiyũrwo nĩ ngatho na mũherarĩ, tukauga na Mwathani he andũ arĩa angĩ faith, he andũ arĩa angĩ gwĩtĩkio nao na arĩkorwo magarũrũka. Paulo akiuga atĩrĩrĩ atĩ ndamũhoera na inyuĩ mũgĩe na gwĩtĩkia nĩgetha mũgarũrũke kuma mehia-inĩ mwĩtĩkĩre Mwathani Jesu. Kũrĩ andũ seriously gũtirĩ ũndũ mangĩkwo, ona tũngĩmahũra, ona tũngĩmacikithia mwaki wakwa ngoma tũcoke tũmarute tũmorie nĩ ũkũhonoka, matingĩhonoka tondũ maitho mao nĩ mahinge. Na koguo ona atĩ nĩ andũ magĩte kũmenya kwa ngoma kũhana atĩa. It is the grace of God. Ona ti atĩ nĩ tondũ nĩ wetigĩrire mwaki-inĩ kana tondũ nĩ wonire kwa ngoma ti kwega. Nĩ Ngai wa kũgucirie agĩkũhingũra maitho na agĩgũtua mũndũ wa kũgaya muoyo wa tene na tene. Na akiuga atĩrĩrĩ, verse 9, ndwakiumanire na mawĩra marĩa mwana ruta nĩgetha mũndũ o wothe ndakanegooce. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgoca na kũhonoka. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgoca atĩ ũrĩa erutanĩirie nginya Ngai akĩmũiguĩra tha. Ithuothe twarĩ thũ cia mũtharaba, twarĩ thũ cia Ngai. Ithuothe twainamagĩrĩra mĩhianano, ithuothe twarorete kwa ngoma. Na koguo wĩra ũrĩa warutĩkire nĩ Mwathani Jesu na agĩtũiguĩra tha. Na to ũguo tu nĩgetha tũiguanagĩre tha, ona ithuĩ oguo tuoheirwo nĩgetha tuohanagĩre, na to ũguo tu tũhoyagĩre arĩa angĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ, ona tũkĩmahunjĩria tũkamenya wĩra ũrĩa mũnene nĩ wa kũmahoera na arĩkorwo Ngai amahe faith that they may also turn. Na kũrĩ o metĩkĩtie ũrĩa mareka, they are completely justified. Saũlũ eciragia nĩ Ngai aratungatĩra akĩũraga Kristiano. Kũrĩ o ũmũthĩ, they are very much convinced that what they are doing is the right thing. No Jesu amoimĩrĩire. Rekei tũhoyagĩre andũ atĩ nao maitho mao no mahingũrwo. The next verse 10, ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nĩ ithuĩ wĩra wa moko make. Nĩ ithuĩ wĩra wa moko make. Mathabu macio Daudi ekaga thĩinĩ wa Psalms 139, macio twainĩrwo. Mathabu macio ekaga, oigire nĩ wanjũĩ ona itanombwo nda ya maitũ. Ta wĩcirie ũguo, what he is actually saying. Tondũ biology twĩraga kumanagia mũthuri na mũtumia cioka hamwe magathondeka embryo. Na moigaga hau-rĩ niho muoyo wambagĩrĩria. Biology yugaga atĩ mũndũ agĩciarwo, koguo ona tarĩu niĩ ndĩ mwena wa Thĩka, Pastor Alex arĩ o mwena wa Naikuru, Ngai nĩoĩ Abi. Nĩamũĩ ona tũtarĩ twaingĩra ndege atĩ tũke gũkũ. Nĩamũĩ ona tũtarĩ twahikania. Abi, she existed nginya tũtarĩ twahikania. Mũrũ na mwĩrĩ wa ithe witũ, you are not a product of your parents. Ĩyo no veso Ngai ahũthĩrire gũkũrehe thĩinĩ wa thĩ. No we nĩ akũĩ na aroiga atĩrĩrĩ, we wĩ wĩra wa moko make. We ndũrĩ wĩra wa moko ma thirikari, ndũrĩ wĩra wa moko ma thukuru, ona ndũrĩ wĩra wa moko ma kanitha, wĩ wĩra wa moko ma Ngai. Na nginyagia haha-rĩ, you are his workmanship. Meciria maku, mwĩrĩ waku, ngoro yaku, your future and your past, nĩ Ngai ũikarĩte na akamĩthondeka.
uria aikarire na akiumba Adamu akimumbira muoyo wake niguo Ngai aikarire na agigwiciria na agiguthondeka from the beginning to the end. Na koguo tungimwihoka na twirekererie riria araruta wira thiini witu niguthii na mbere go perfect kiria ombite, because we are his workmanship. Na rega atiriri ati tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu, tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu, in Christ Jesus. Tũmbĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na koguo we riria Ngai akumbire thĩinĩ wa Kristo Jesu, Ngai akumbĩte ukoragwo identity yaku na environment yaku is in Christ Jesus. We were created in Christ Jesus. Na koguo riria Ngai aragucuthiriria akuonaga we thĩinĩ wa Jesu. Riria riothe Mwathani arakurora akuonaga we thĩinĩ wa Kristo Jesu. Now ithuĩ nĩ twagaga kuona ũguo, na koguo tuke behave ta tũtarĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. Ithuĩ nĩ tuthiaga through anxiety, tukona Ngai ta tũtiganĩirie, no tugeaga na guoya, tukona Ngai tarĩ haraya na ithuĩ, nĩ tuonaga mbara ciĩ nditũ mũno, tukariganĩrwo ona wĩ kĩrathi kĩu kĩrathi tũkwĩragwo kĩa nyina wa nyeki araikarĩte eku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Jesu araikarĩte kĩrathi-inĩ kĩu, na korwo nyina wa nyeki nĩ araugire Jesu niĩ nĩ njiguire toro, Jesu nake no kũhoria mwarimũ na mainũke. Mũrũ na mũrũ wa ithe witũ, mbara iria ũrarũa, rũgendo rũrũ ũragerera ũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa Shadrach, Meshach na Abednego maingĩrire mwaki-inĩ, nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wa kana watariĩ ta mũrũ wa mũndũ warĩ nao mwaki-inĩ ũcio. Shadrach monire mena mũndũ ũngĩ warĩ nao. Ithuĩ tũtirĩ na mũndũ ũngĩ wĩna ithuĩ, ithuĩ tũrĩ thĩinĩ wa mũndũ ũcio wa kana. Bwana asifiwe. Tigo twaranaga na ithuĩ tũtũraga thĩinĩ wake, tuombirwo tũrĩ o thĩinĩ wake. Kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa mũndũ etĩkĩra Jesu, Ngai akũnyitaga agakũikia thĩinĩ wa Kristo. And so you are beginning and you are end. Because when you are Alpha na Omega, your beginning and your end ire thĩinĩ wa Jesu. Ona tũngĩgũtiganĩria, we ũrĩ o thĩinĩ wa Kristo. No rĩu rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo, rĩmwe nĩ tũkuma na Joshua nja, ndĩmũnyitĩte guoko, one kĩhuruta gĩũkĩte ambĩrĩrie gũkaya, ngamwĩra I am here. No ndarona ũguo, arona we nĩ gũthira arathira, ngamwĩra I am here, I am here. The fear is real. Ona no atengere agũthwo na agwe akiura, no ndio hau. Na rĩmwe guoya ũrĩa tũiguaga it's real. Na rĩmwe ona nĩ tũtengeraga na tũkeringwo na tũkagwa na tũgatihio, no ti atĩ tũtirĩ thĩinĩ wake, nĩ tondũ tũtirĩ either tũramenya kana tũgetĩkia atĩ we are in Christ Jesus. Mũthuri ũcio wahikĩire ahikirie mũtumia wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũtumia ũcio wahikirie ahikĩire mũthuri wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ciana icio ũrarera wĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ona ciugo iria ũraria ciroima ciĩna hinya, potential ya ciugo ciaku nĩ atĩ nĩ ciugo cia Jesu Kristo.
wĩ thĩinĩ wake. Na korwo twamwĩhoka, kumtegemea Mwokozi, gwĩtĩkia atĩ ndĩ thĩinĩ wa, ti gũthiĩ ngathiĩ kũmuona, ndĩ thĩinĩ wake. Ndietereire gũkanathiĩ tũcemanie nake, ona ngĩkoma ngomaga ndĩrĩ thĩinĩ wake. Gwĩciria gwakwa ndĩciragia ndĩ thĩinĩ wake. Haha korwo twetĩkia, our thinking and our mind will be changed and we would be transformed. Rimwe tũmũcaragia tekũraya mũno, rimwe tũmũmathaga torĩte, no ithuĩ we were created in Christ Jesus. Ekoiga atĩrĩrĩ, tuombirwo, tuombĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega, o iria Ngai athondekire o mbere nĩguo atĩ tũtũũre tũciĩkaga. Tuombĩtwo nĩkĩ? Tuombĩtwo nĩkĩ? Tuombĩtwo nĩgetha twĩkage ciĩko njega. We were created for good works. Chaplain Mary niendete muno mbica. She is very good at decorating na gwĩkĩra mbica rũthingo-inĩ. Ũngĩingĩra gwake ũkore acurĩtie microwave rũthingo-inĩ rĩ, atĩ nĩ ya kwĩrorerwo rĩ, no wone ahĩngĩcĩkĩte mũno. Tiguo? Nĩguo microwave nĩ njega, and the microwave is very expensive, no ndĩombĩtwo ya kwĩrorerwo. Yombĩtwo ĩrutithio wĩra, ĩhiũhie irio. Mbica nĩ cia kwĩrorerwo. Rĩu rĩ, kũrĩ o mombĩtwo marĩ mbica ciĩroragĩrwo. Andũ merorera mbica makona ũtugi wa Ngai. No kũrĩ o mombĩtwo marĩ microwave. Wĩra wao nĩ kũhiũhia irio nĩgetha andũ a Ngai marĩe mũgate. Metha nĩ njare, kũrĩ andũ no nginya mahihinywo. Makahihinywo, magacoka makahiũhia mũgate. Arĩ na ithe witũ, nĩ wega kũũria atĩrĩrĩ, what works did you create me for? Tondũ andũ amwe meroragĩra mbica ũguo, na wĩ microwave ũkera Ngai, niĩ ngwenda kũhana mbica ĩrĩa. Ngwenda andũ moka makanyonaga, ndikwenda gũikara na gũkũ thutha, kũndũ andũ matamenyaga no irio manjitagĩrĩria. Nĩ ngwenda andũ moka makanjũragia, ĩno wa mĩoire rĩ. Kũrĩ andũ nĩ TV, no marenda gũkorwo me gĩtanda. Maroiga TV onagwo gũgacoka gũkahorio, andũ magathiĩ gũikara gĩtanda. Mũrũ na mwĩrĩ ithe witũ, what works were you created for? Nĩ tondũ rĩrĩa watonya what you are made for, ona hatirĩ ũhoro wa kũng'ang'ana. Hatirĩ macindano, na hatirĩ mũndũ ũngĩkwenyenyia hau. Aroiga atĩrĩrĩ, atũmbire na akĩũmba the purpose, mawĩko thĩinĩ witũ. Atĩ rĩrĩa wetĩkĩra gũikara ũrĩa aigĩte, nĩ ũrĩ flowaga, you will flow with those works. No wageria kũhana ithe wa Shirũ, no tũgũcurie rũthingo-inĩ, no, you will be useless. Andũ nĩ marĩrigagwo nĩkĩ ũrĩa areka rũthingo-inĩ. Rĩu narĩ korwo tũũria Mwathani atĩrĩrĩ, wanyũmbire njĩkage atĩa? Tondũ wanyũmbire ndĩhage bills. That could not be the reason. Kũrĩa ndoimire kwarĩ kwega gũkĩra gũkũ. Ndoimire paradiso na ndĩracoka paradiso. Na kũu gũtirĩ ma bills. Koguo harĩ o kĩrĩa wanyũmbire gũkũ njĩke. Ngĩrĩha bills nĩ sawa, but there must be a purpose. There must be a purpose that you created me for. And if I begin to live that purpose, I will not struggle.
microwave ndistraguraga andi nä kä ndä raria å horo wa microwave ndä koragwo na thä na wambe hihinya yambagä rä ria gå thiå rå rå ka igathiå rå rå ka na thiå rå rå kaga ta nyamå ingä twetaga ciätagwo thani twacitaga kä nanda gä a thani no ĩmwe hiũhagia irio na ĩmwe ĩrutaga rwĩmbo koguo wahota kuona tũgĩthiũrũrũka ũguo no ũmwe etĩtwo arute rwĩmbo no ũngĩ etĩtwo no watũcothereria tũgĩthiũrũrũka ũrona ta tũrathiũrũrũka the same no kũrĩ we wombĩtwo atĩ athiũrũrũka ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiũrũrũka akaruta rwĩmbo no ũngĩ athiũrũrũka ũrĩa agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiũrũrũka akahiũhia irio. Every one of us was created for good works. Na Ngai ndawĩstaga resources. No rĩu rĩ twĩciragia ũtarĩ wahunjia ndũrĩ watungatĩra Ngai. Ũtarĩ waina ndũrĩ watungatĩra Ngai. Niĩ ona njũkaga kanitha ngaikara thĩ ndirĩ ndatungatĩra Ngai. Ĩhĩ harĩ o wĩra o mũndũ ombĩtwo athiage thĩinĩ waguo. Gĩthũngũ kĩroiga atĩ that we should walk in them. Ũgĩthiĩ ũguo na njĩra mawĩra macio marathiĩ makiumagĩra. Ihũa rĩrĩa rĩ harĩa nja gũtirĩ wĩra rĩraruta atĩ nĩgetha rĩcaine. All it needs to do is walk in the works. Na rĩkorwo twetĩkĩra atĩrĩrĩ o mũndũ you are created for a purpose, and then tũrie Ngai atĩrĩrĩ ndeithia thiĩ through this that I may walk in the works that were created for me. Bwana asifiwe. Nĩgetha tũcangarare, nĩgetha tũigue rwĩmbo na tũgĩe na irio cirahiũhio. Ĩtiguo na tũkorwo na nyũmba thaka, mũndũ wa gũthakaria athakarie. Twĩragwo airĩtu nĩkĩ nĩ ikeno makenagie Ngai. Na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Gĩkeno kĩaga kanitha na nyũmba ya Ngai ng'aragu nĩ nene. Amwe ng'aragu ingĩhĩte tondũ nĩ ũregire kũhiũhia irio. Ke twarahũke. Ũrenda kũina ta thani ya kĩnanda gĩa thani no we wombĩtwo wĩ microwave. Kũrĩ ũngĩ wombĩtwo hau aigĩrĩrwo hau ekĩrwo thani acoka aigĩrĩrwo kanyamũ kau ekĩragwo ũkaiyũra rũgoco. But each and every one of us is important. Each and every one of us is important. Kũrĩ o marokaga nyũmba ya Ngai thinacara Sunday makaruga cai na makeyumĩra na ndũkaigua rĩtwa rĩao ndũkona makĩgweta na mahota gũkorwo matingĩhota kũina no nĩ mararuta wĩra ũrĩa Ngai amahete. Onawe ũrĩ ũndũ ũngĩkĩra Ngai onakorwo ti gũkũ rĩ mũciĩ 6 days kũrĩa guothe ũthiaga there are works you can go and do. Harĩ ndagĩtarĩ thibitarĩ ĩmwe wathire ambĩrĩria internship o ageria kaũndũ akerwo we you are useless. Ageria kaũndũ nĩ ndagĩtarĩ nĩ athomire no gũtirĩ kĩndũ aranyita. Makamwĩra ũyũ ndoima mũtumia oima mũthuri ũyũ ndoima penicillin auma Tylenol. He was messing everything. Makĩmũhe grace ya 6 months makĩonwo nĩ ekũraga patients. Rĩu makĩmwĩta dean of medicine akĩmwĩra rĩu werĩ nĩ twageria na niĩ nĩ ngwendete no nginyagia rĩu ngũbute wĩra nĩ tondũ tũngĩkũrekereria nĩ tũkũingĩra thĩna-inĩ. Ndagĩtarĩ ũcio rĩ akiuga I understand tondũ rĩu nĩ amenyete onake he is no good. Harĩ mawĩra ũthiaga ũkageria ũkona you are not good.
Akiuga nĩ sawa, akioya kĩmondo gĩake, akĩruta macicio make, arĩ na tũmacicio twa redi, agĩkĩra, agĩthiĩ kuma akĩũrio, we nĩwe wĩkĩraga macicio ma redi? Akiuga ĩ. Akiuga tondũ patients makoretwo makĩnjũria ndagĩtarĩ ũrĩa wĩkĩraga macicio ma redi rĩ, nĩ maramwenda mũno. Akĩmũria nĩkĩ? Tondũ ũkoretwo ũkĩmatungatĩra ũrĩa ndagĩtarĩ ũyũ ekaga rĩ, rĩrĩa kwabatara mũndũ wĩna ũtiganĩirio nĩ nurse rĩ, we nĩwe wateng'eraga agateithia. Ateng'eraga tarĩ we CNA, agathiĩ agaikara na patients, akamahe jokes nginya makahorera. Rĩu we ona ndahotaga wĩra wa ũndagĩtarĩ, ũrĩa ahotaga rĩ nĩ gũteithia patients maigue me comfortable. Mũndũ dean of medicine akĩmwĩra, actually akorwo we nĩwe ndagĩtarĩ wĩkĩraga macicio ma redi rĩ, ona ndigũkũbuta. Ũrĩa ngwĩka tondũ we nĩwe ũkoretwo ũgĩteithia patients gũkũ, na o mũndũ akiumagara aroiga ndagĩtarĩ ũrĩa wa macicio ma redi, we ngũgũcenjeria gĩtĩ na ngũhe promotion. Na koguo we atonyaga thibitarĩ kuma hau, wĩra wake warĩ gũka kũrũra kũu akĩgeithagia patients akĩmathekagia, na hau niho arĩ no amwĩra aheane ndawa, amaheaga the wrong one. But if we allow God, na ndĩrenda gũkũhoera atĩ onawe Mwathani agũteithie, because sometimes we are mispositioned and misplaced. Tũgatuĩka frustrated nĩ tondũ tũrageria gwĩka maũndũ marĩa tũtombirwo nĩ ũndũ wamo. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndahoera ndungata ciaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ we watũmbire thĩinĩ wa Kristo ona tũtanombwo, no tũhonoketie nĩ ũndũ wa grace, tũhonoketie nĩ ũndũ wa mawĩko maitũ, no tũhonoketie nĩ ũndũ nĩgetha twĩkage mawĩko mega. Ndahoera ndungata ciaku, ciana ciaku, ũmahe grace ĩyo ya kũmenya kĩrĩa mombeirwo, nĩgetha mathiage thĩinĩ wa mawĩko macio, mahote gũthiĩ handũ mategũ-struggle, mategũtuĩka frustrated, nĩgetha rĩrĩa makarũgama mbere yaku onao makona kĩrĩa mangĩrũgamia, thũmbĩ yao ĩgeme. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Nĩ ngwenda kũhoera acio megũthiĩ Kenya. Believe Miss Leah and Mama Esther. Actually, the name Mama Esther's. And Baba Esther. And then Baba Shiro nĩ ũkwĩharĩria nĩgetha kuoya mũhothi. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda ihoya no majoin, nĩ tũgũkũhoera nawe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndungata ciaku ikiumagara gũthiĩ Africa, ndamahoera araika kuma marigicĩrie, mũraika wa ũtheria thiĩ mbere yao kũmagitĩra na kũmamenyerera. Ngai witũ ona kũrĩa megũthiĩ makore gwĩ thayũ, ndahoya guoko gwaku kwa hinya ũkorwo igũrũ rĩao kũmagitĩra ithe witũ. Mĩbango na mara mothe ma nduma nĩ ndamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya waku mũthamaki ũtũme magacĩre na prosper in everything that they do. All that they have wanted to do, desire ciao igacĩre. Mĩrango ĩrĩa yothe ĩrabatara kũhingũrwo Ngai ũhingũre na ũtũme ng'endo ciao iganĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũkũrehe mĩhothi na icunjĩ cia 10. Next Sunday tugakorwo na service ĩmwe, no tũrehe mĩhothi. Tugakorwo na service ĩmwe at 11 o'clock. Nĩ tugakorwo na Thanksgiving service. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo Thanksgiving ya family yaku, please see Pastor Alice kana Pastor Isiche o register nao nĩgetha tũhote gwĩka ũguo. And so next Sunday service, only one service at 11 a.m. Nĩ tũgũkorwo na conference ya youth, na koguo ũngĩona time no ũke. Kwĩgũkorwo na mawĩra maingĩ mũno. There will be a lot of work to do. You can see either
Juguna or Gure or one of the young people, but we will have a lot of work to do around the place. Ni gukoro security, gutaithia gupaki gari. There is much work to be done. Na gukoro you are available, we would want you to be part of that. Ngai witu nitugucokeria ngatho, rathima utana wa andu aku, ithie na mbere kumaramiria mihaka. Rathima kuria guothe marutaga wira, ona biashara, uirigishe na wega waku, na umahe hotani maudini mothe, thiini wa ritwa ria Jesu tuhana gwitikia. Amen. Amen. Naguo wega wa mwathani witu Jesu Kristo, na wendani wa Ngai, na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru iroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. The Lord bless you and do you good.